baba ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ thengio tondũ ndwaruzire hope na niĩ ona ngĩnyitaga marks nini ndwaruzire hope no waheaga hope atĩ nĩngakinya harĩa ndĩrenda na thaa ici ndĩrakwĩra hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa nguona wĩra nĩngateithio onokorwo nĩ siblings aitũ gũthomithia nĩnga make sure nĩ ndoya onokorwo nĩ ũmwe thomithie nginya harĩa Ngai akanginyithia. Okay, kĩnjikare haha gatagatĩ tondũ ndĩrona gĩtũngũrũ gũkũ nĩ kĩrambia kũrũra. Thengiũ mũno kũrĩ we mwĩrori wa Nili Digital hamwe na Castro Media na ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ tũcerete gũkũ Gathirũ-inĩ Kiambu County Githunguri Sub County tũkĩte gũceria Kairetu karĩa gakoretwo gagĩtrend thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo gagĩkũngũĩra graduation party yako na njĩra ya mwanya kũrĩa karakoretwo hihi gagĩkuĩtwo nĩ nduthi cia Itura igima magĩkũngũĩra ũhotani wako nĩkĩo tũgĩgacarĩtie nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria nako tumenye thabarĩ yako na gakorwo gĩgũtũtarĩria hihi mũthenya ũcio gakĩiguaga atĩa. How are you? I'm fine. You're good? I'm good. Ndĩrenda ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri ũtũmenyithie rĩtwa na umĩte kũ arabu tũthiĩ na mbere. Okay, wĩ mwega mwĩroreri hamarĩtwa makwa njĩtagwo Margaret Njeri wa Kimani kuma itũra rĩa Gĩtombo Gathirũ-inĩ na aya umete Gathirũ-inĩ rĩu nĩ tũrakorirwo hihi tũgĩkuona thĩinĩ wa social media platforms ũgĩkũngũĩra your graduation party no twende ũkorwo ũgĩtũmenyithia hihi ũrathomagĩra thukuru ĩrĩkũ na ũrathomaga course ĩrĩkũ? Ndirathomaga cukuru wa Kiriri University, Women's University kũrĩa Mwĩhoko na ndĩrathomagira Human Resource and Management. Ũrathomete mĩaka igana? Thomete mwaka ũmwe na nuthu. Rĩu tũkĩha kũ graduate nĩ tũrakĩonire ũgĩkũngũĩra graduation party yaku na njĩra ya mwanya na no twende tũmenyithie hihi rĩciria rĩaku rĩa gũkorwo ũgĩkũngũĩra ũkĩhũthĩra nduthi tondũ kaingĩ tũmenyerete andũ marakorwo magĩka graduation party na mĩrĩre na makari manene no we nĩ tũrona ũroire njĩra andũ aingĩ matakoretwo moete hihi ndeto ĩno ta tũtarĩrie. Okay, baba nĩendete mũno njĩke graduation no tondũ tũtirarĩ na ũhoti wa gũkombora ngari nyingĩ kana gwĩka atĩa andũ a nduthi makĩruta idea no manjire cukuru na nduthi na mandware nginya mũciĩ nĩgetha ahote gũkinyanĩria kĩoneki kĩa baba na ũrĩa ndendaga gũtuĩka na andũ matiamĩoyeire ĩ kawaida tondũ amwe mokire na positive things na negative amwe makiugaga ũyũ aragraduate akĩmenyaga ndarĩ na mbeca cia gwĩka thĩ cia ngari na ndarĩ na mbeca angĩka iruga rĩnene no ithuĩ tũtiarĩoeririo ũguo tondũ mũbango witũ warĩ niĩ graduate na baba akene. Koguo no nyende tũtarĩrie atĩrĩrĩ hihi weka mũiguithanĩtie atĩa na andũ a nduthi tondũ tũkĩrorera onao nĩ marakorwo magĩkũngũĩra na makoneka hihi nĩ makũnyitĩrĩire na njĩra nene. Baba nĩakaga wĩra wa nduthi na nĩho mamenyanĩire na andũ a nduthi na bado ndĩ gĩcagi nĩho twamenyanĩire nao so my dad arĩ celeb nĩ ũndũ wa nduthi na nĩho marutire idea nĩgetha majumagarie na nduthi. Nĩ wakorwo ũgĩtwerethera he andũ arĩa marakorirwo makiuga atĩ hihi ũrakorwo ũgĩkũngũĩra graduation party yaku tondũ hihi ndũrĩ na mbeca cia gwĩka ũndũ mũnene makĩria ya ũguo no nyende ũtũtarĩrie hihi ciugo ici we ũrakorirwo ũgĩciamũkĩra na njĩra irĩkũ? Ndakorirwo ngĩciamũkĩra na njĩra ya ũritũ tondũ ndiarĩ gĩkeno gĩakwa atĩ nĩ tũtingira graduate twĩna indo icio ciothe no tondũ nĩ tũrendaga make this day perfect nĩkĩo tuoire idea ĩyo na niĩ ngĩmĩoyerera ĩ njega na thaa ici ĩgĩtrend. Ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ rĩrĩ mũrakiuma thukuru-inĩ nginyagia mũciĩ tondũ ithuĩ tũrona party ĩno mũrahana tarĩ gũkinya hihi maumĩte thukuru-inĩ kana mwambirie thabarĩ ĩno ha na mũthenya ũyũ we waiguaga atĩa kuona hihi andũ othe maitho mao merekeire kũrĩ we itũra igima? Nĩ ndaiguaga tumĩte kuma Komuthai nĩkuo ndarutirwo na nduthi
na makindwara ngina mucie no ni ndaiguaga ngoro yakwa icanjamukite tondu ndamenyaga meririria ma ngoro ya muciari wakwa ni makinyanira na wira uria arutaga ndekuona ni andu ati ndangirahotire guthomithia mwana na ni aranginyi haria ndi thutha wanyu gukinya mucie hihi graduation party yari o thabari no ya Gukuo ni Nduthi kana ni mwathire makiria ni mwari na party ngithutha kana ni mwari na iruga kana ni mehariria mariko mwari namo muthenya ucio after gukinya mucie ni twari na party kanini tondu kwina andu ma volunteer kutuhe indo na tukimanage kuruga na tugekira party yo uria ingiendire kuni surprise yari ta surprise hari nie koguo ndamenyaga ndiamenyaga tondu nie ndieciragia ati no nginya ati handu ni gwikirwo graduation tondu yari thabari nene na ya ruo tondu yari ya kinyararo ndungionire mbeca ngina cia guthomithia kuoya roni na gwika atia no Ngai akinginyaniria na ngikinya hau so andu ni merutĩire aratake magika ka graduation kanini nietha at least ngoro citu si hinge meririria tugicoka thuthari no twende tumenyithie hihi thukuru wa primary wathomeire ku secondary ugithie ku niguo uke kurikiria Kiriri University no nyende ututaririe hihi thabari ya mathomo maku yakoretwo ihana atia ndambiriire cukuru wa muthingi Gathiro-ini primary school kuma hau hatiari hahuthu tondu ndaumire kuu ndina 210 marks na ngitwa Gatito secondary kuria Muranga na nikuo ndathomeire ngirikiria ngina form 4 kuma hau ndi expectaga ati ni ngwitwa university but Ngai agika undu wake na ngitwa kuria Kiriri University no thabari yo ndiari huthu tondu kuingatwo thukuru guthie na mbura yani hatiari hahuthu tondu nduri na means of transport no uthire maguru ni uraurirwo na no muhaka ukinye kirathi before mwarimu akinyite thini wa Githunguri yothe ri tondu mwagikaga graduation party hihi muri kirathi kia mwaka wa 2024 no nyende tumenyithie ni kuri andu angi makorirwo magikungwira graduation party na njira teno yaku kana gutiari angi makungoirie ugo ari angi mari na ngari na graduation nene we ungieririria we wi mundu no nyende ru tutariria atiriri no yo wangukuite na Nduthi ndakuitwo ni my friend haha etagwo Kimani noe wanguire na Nduthi akinjira onoko mutikuri ha Nduthi ici reke tugutware tu itanjira ya gitio koguo Nduthi ici ciothe hatire Nduthi mwarehire na ciari ta Nduthi cigana hihi ciari almost Nduthi 20 no wa maiguithirie rigwithia riri no maumire na idea after kuigwa my dad and graduation na ndari na means of transport okay tureke tukorwo tukiaraniria na uria wagukuite akorwo agitwerethera hihi nikionire thiini waku niguo akorwo akiamua gukorwo agigukua na njira iyo ya mwanya simama tu hapa acha simame hapa aya mwirori ndakugeithia amaritwa njitagwo Kim Ngugi kana Baby Top niguo manjitaga wira-ini ati Baby Top no muciĩ gwakwa he mundu njitaga Baby he mwana njitaga Daddy na andu itura ritu manjitaga ithe wa Victoria Baby Top ri kuma ku Baby Top ni reimire ni Nduthi yakwa yandikitwo Baby Top iko yandikitwo Baby Top riu hau ni hondo ucio atirindiire ngituika wa gwitagwo Baby Top riu makastoma maingi handu ha kunjita ritwa riakwa mathomaga Nduthi uria yandikitwo magwita Baby Top makanjita Baby Top na reciria riaku ria gwita Nduthi yaku kana kumi brand Baby Top ri umire ku ngime brand Baby Top ni uria ndakenagio na wakirumba ni angenagia muno riu nginya ngiuga reke nyandike ritwa Baby Top haha tondu ucio niwe ungenagia thiini wa maredio itaiguite Baby Top njui ndungikoma station ya Yake ndire ngeigua aikoti Baby Top ndiraigua okay riu ni turagikwanire ukuite mwiritu in fact wari o wihumbite nikio njugire guka hana o tondu
nigetha makione nima nĩ niĩ ũyũ. Tũtarĩria atĩrĩrĩ, hihi nĩkĩ gĩakorirwo gĩkũgucĩrĩria we gũkorwo ũkuĩte mũirĩtu ũyũ tondũ mwakĩrĩ anake aingĩ, nĩkĩ gĩatũmire hihi ũkorwo ũkĩmwenda na njĩra ya mwanya ũguo? Reke njuge mũirĩtu ũyũ baba wao nĩ my friend mũno, na nĩ tũrutanĩtie nake o haraihu. Nĩ tũkoretwo tũgĩbanga maũndũ maya ma graduation yo nake, na tweceka tũkona tũtirĩ na ũhoti wa gũthiĩ gũkombora ngari atĩ tũhote kũmũgĩra thukuru tũke mũciĩ, ndarĩ stable, na ithuĩ arĩa tũramũteithĩrĩrio na ithuĩ ũndũ tũhana, tondũ rĩu magana marĩa maigana na ndĩrathũkũma hau nĩmo mararĩo gwakwa mũciĩ magagĩthira. Rĩu tũgĩkĩona tũkũmũteithia na kĩrĩa twĩ nakĩo, na twaga ũhoti wa mbia nĩ tũkũmũteithia na njĩra ĩrĩa tũngĩhota. Na nĩkĩo tũimire na idea ĩyo, niĩ purpose ngĩra andũ a Nduthi akwa irima rĩu rĩa Gathirũ-inĩ nĩ tũgũthiĩ kũgemia igongona rĩu rĩa ũmwe witũ nginya rĩtuĩke rĩa kwagĩrĩra na rĩa gũthakara, na ũguo Ngai mbere nĩguo gwagĩthire. Magi nĩ akorwo akĩnjerethera atĩ thabarĩ ĩyo yothe ya Nduthi kana gĩkundi kĩu gĩothe kĩa Nduthi mũtiakorirwo mũkĩmũrĩhia ciringi ona ĩmwe, hihi nĩ ndeto ya makana? Ũhoro ũcio nĩguo, gũtirĩ Nduthi twarĩhirie, gũtirĩ Nduthi ona kĩ. Nduthi nĩ kwĩrutĩra twerutĩire, nginya Nduthi ci hau cia Gĩtuamba, cia Gĩbaũ-inĩ, to irima rĩa Gathirũ-inĩ tu, nĩ matũungire mũkono magĩũka othe, gũtirĩ twarĩhia, ona nĩ twakuire nginya arĩa twakuire ma customer, andũ maigaga ona ithuĩ nĩ tũramũtwara Nduthi tũkĩrana kuwe erĩ, na arĩa marĩ hau nĩ twahotire kũmakua, arĩa matakĩhotire gũgĩka atĩrĩ tũkĩmera inyuĩ tũkũmũkora thiagai mũciĩ tũmũkore kuo, na nĩguo gwagĩthire. No nyende mũtũtarĩrie hihi kũrĩa gĩcagi-inĩ rĩrĩ mũrakorwo mwerekeire mũciĩ-inĩ kwahanaga atĩa, na andũ a itũra mamũkĩrire ũndũ ũyũ na njĩra ĩhana atĩa? Rĩu hau nĩho ũhoro wa magegania wambĩrĩirie twĩ thabarĩ-inĩ ĩyo ya Nduthi, tondũ rĩrĩa twathire tũkĩoya Nduthi citũ tũkĩambĩrĩria mũcabara harĩa twambĩrĩirie, twathire tũhũrĩte honi, tũthiĩte o kahora tũtarĩ na ihenya, koguo mũcabara ũrĩa othe twathire, onawe korwo no ũigĩre hakuĩ gwaku mũciĩ, waigua honi iria cinja no nginya ũngĩaumire nja ũkamenye nĩkĩ. Ithuĩ twakoraga andũ na thimũ matũmũrĩkithĩtie thimũ makĩmenye nĩ atĩa. Rĩu nguĩte madamu nĩ ndamũria rũgama, andũ othe rĩu makuone wega, agĩthiĩ arũgamĩte, rĩu akĩmwĩra nyitĩrĩra haha na ninũmie Nduthi tũthiĩ ũrũgamĩte. Andũ aya othe ũrona gũkũ nĩgetha andũ othe nĩ mamenyire igongona nĩ rĩa thakara kũringana na ũrĩa rĩokire rĩgemete barabara ĩyo. Twahũragwo mbica nginya nĩ andũ tũtaramenya, moetwo video nĩ ũrĩa igongona rĩu rĩarĩ ithaka. Tũgĩgĩthiĩ ũguo nginya mũciĩ, andũ othe maimaga mĩciĩ magoka bara kwĩrorera igongona rĩrĩ, ũndũ ũyũ ũrathiĩ na mbere bara nĩ ũrĩkũ. Rĩu nĩguo makĩragwo nĩ graduation ya mangĩ. Rĩu nginya ona mũndũ warĩ na hau gũtirĩ ũtamenyire, na ũndũ ũcio ũgĩtuĩka ngumo ya gũtambĩra hau. Ngumo yanjia gũtambĩra hau, twarĩkia tũkĩinũka o ta mũtugo ũrĩa tũkĩmenyerete, hwaĩ-inĩ hau ngĩthiĩ ngĩkĩoya thimũ gũkĩona ũrĩa mũthenya witũ wagĩtinda, ngĩona mũthenya witũ watinda wĩ mwega, ngiuga kaũndũ gaka tondũ nĩnyonia andũ nĩ marakena nĩkoĩ, reke ndĩgekĩre ona ndĩgapost gũkũ TikTok hanini, ngĩona ũrĩa gũgũikara andũ makĩone igongona rĩu ritũ nĩ rĩthakarire. Njikarĩte hau niĩ postaga gabidio ngakora rũciũ hwaĩ-inĩ karorerio nĩ andũ 7, andũ 60, andũ 54, no mũthenya ũcio ndapostire hwaĩ-inĩ ithaa rĩa 1 ngĩkoma thaa 4, kanyamũ ndahũrirwo thimũ nĩ andũ ta 30, kanyamũ karorete ngiri 20 arĩa meroreire hau niĩ nĩ kũmaka ndamakire. Ngĩũkĩra rũcinĩ rũrũ rũngĩ ndakoraga ke ngiri 30, kuma hau na hau rĩu hũragĩrwo thimũ nĩ andũ othe manjũĩ, kwĩna me Mombatha mahũrĩire thimũ, kwĩna me Gĩthumo mahũrĩire thimũ, Eldoret, kila handũ na arata gũkũ othe. Niĩ rĩu ndaiguaga thimũ ikĩingĩra ngorio karĩ kĩ gũkũ no inyuĩ. Ndaingĩra FB ngakora ndagĩtwo kũndũ kũingĩ, na ngĩmaka rĩu nginya ndĩratuĩka atĩ nĩ ndĩratirĩndi twĩna mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Mangĩ. Niĩ ũhoro ũcio rĩu ũrakĩmaki no ndaiga nĩ maũndũ ma Ngai, tondũ niĩ njĩkĩraga video ĩkorerwo nĩ andũ 6, ũhoro ũcio ũgatuĩka wa gũthirĩra hau, onekaga nginya like no ĩno nyonete ũhoro itarĩ ndona. Niĩ reke ngũcokerie ngatho tondũ nĩ ũngĩamũire kuoya video ĩyo na wĩigĩre, no nĩ woire ikinya rĩa mwanya. Ona ningĩ akuĩte ngoro tondũ nĩ ndĩrona ngwĩkĩra ĩkĩrorerwo nĩ andũ 5, no ngĩkiuga atĩrĩrĩ reke ndĩmĩkĩre tu, tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũgĩkenirie andũ nginya ngumo nĩ twakĩigua nĩ yakinyaga ũrĩa igongona rĩkĩambĩrĩria. Andũ na mokaga kũnjĩra ta tuonie video ĩrĩa makinyire
mokaga riu macereirwo hanini rekei tuonio ni aria maima kuria guku hara tuonia ire to ni maraigua ngumo riu gikiuga mundu riu tonire ni mahuragira thimo muno ati tuone video icio ngimenya nguciikira kuria mundu enda agacionera account-ini yakwa na nyamu kumbe iyo niyo yakiririe riu ni ndacokio ndirathi handu ngero haiya uyu mundu wa Nduthi uyu nini riu ona nginya agakirigo ni ati no gakiuga ni tha cia mwathani magi ndendo tutaririe muthenya uyu ri riria ukuona Itura igima niwe rirorete na nirirakungwira success yaku ukionaga mathina maria mothe wagereire na aciari aku gwetha school fees ngoro yaku yaiguaga atia ni ndaiguire ngoro yakwa yacanjamuka tondu ukirora kuma haria umite ti ahuthu guthie utari na school fees kuingatwo ndurathoma irathi imwe hatiari ahuthu na ndaiguire yani ngoro yacanjamuka muno na ngiona at least dina fail my family na handu akiria merutire at least ni amahe magetha no ni ndira hope ni nguthie hau hangi ni nyonete kwi andu ingi makoretwo maritie muno mwena wa TikTok na nyenda utwerethera hihi ni undu uriku ucenjetie kana kwi andu makoretwo makwareirie hihi angi makienda gukuhe wira angi gukuhe attachment kwi maundu ta mau ucemanitie namo kwa tha ici ndicemanitie namo no go hope soon ni gukorwo ngicemania namo tondu ni wa postire hihi mwena wa comment section no wonete ini mwena wa comment section ni nyonete hena ingi ma inbox madumire message kou na ni ndimahete namba ni mekuhurira na no ngikoretwo ngihurirwo nio na ngakimwera uria tugukionana amwe tutikionanite nao na ramwe ni tugukionana nao tondu ithui hoya ritu ni muiritu uyu Itura ritu at least nario uguo rironekire thi ngima ndamenya andu acio the gutingiaga umwe ri muteithia ateithike nake ndagagioke hau tuikarage uguo tondu ni riria ndirathi na Nduthi ndithia na Nduthi tondu niguo iroria nyendete muno thia nayo tondu ndi no ndungi mwega ingika tha ici twina ingihirwo he undu ungi ingika ino Nduthi ingihura thimu irwo haha nyambite gutengera he undu ucio ngirireka atia ndirerirwo mwega riu nake no nyende one undu mwega riu we munini ambanire ino undu mwega uguo mundu gikwena chance ena handu angimuonera wira amuhe wira no tukene muno tumenye he umwe wa Itura ritu nake weka atia ni tutigagikara ithuothe ati turathara na tumaira tu twa ciringi 50 ati twaigana magana meri hakohe nake mwandike handu onoka Itura ritu rigakigia ngari hindi ingi tugagitiga gukua ni Nduthi hindi ciothe ni all right riu korwe magi ndirenda ukorwo ni twarikani nawe no nyende ukorwo ugitwerethera magi hihi ni kungienda gukorwo ugithie wira ni wira uriku ungienda kuruta ni kambuni iriku ungienda kurutithania wira nacio kana ni kungienda gukorwo ugithie attachment ni ngoro yaku yaneririria nie for now kuria ingitwa attachment uria o wothe ungijita nie gutire kundu tha ici tangithie as long as niguona wira ndaithia family yakwa na ndaithie my younger brothers and sisters tondu turiana na no muhaka no mathikinye na ndenda makinye haria nie nginyite wetha ici kuria ingitwo tondu ni ndutite na HR department niguo thomeire ingitwo we manager secretary kana kid na ici no thie tutire ingirega all right riu ndirenda tukorwo tukiaraniria na baba wanyu akorwo agitwerethera thabari ya mathomo maku ang'ang'anite nayo na thina ucio wothe nginya gukinyagia hau ukinyite muthenya wa umuthi niguo twikigwo onake muthenya ucio aiguaga atia kuona hihi mwana wake ni akorwo agitanya no amuiria tukiete uguo ndirenda ukorwo ukirora your dad ukorwo ukimuhe ciugo cia mwanya ukorwo ukimu-congratulate tondu ni agiginyanite muno nginyagia hau ukinyite nginyagia tha ici atari na mbeca atigiriire ati ona itari magino nginya ndigirira ati ngoro yaku ni yakena it's your time baba uri ngenda gukwira ni thengio tondu ndwaruzire hope na nie ona nginyitaga max nini ndwaruzire hope no waheaga hope ati ningakinya haria ndirenda na tha ici ndirakwira hindi riria nguona wira ningateithia no ko ni siblings aitu guthomithia ninga make sure ni ndoyo no ko ni umwe thomithie ngina haria Ngai akanginyithia
Njikare haha gatagati to ndĩrona gĩtũngũrũ gũkũ nĩ kĩrambia kũrũra. Karibu sana baba wa Magi, na no twende ũtwerethere thabarĩ yaku na Magi, mathomo make ũrĩa ũginyanĩte namo. Nĩngũkũnyitĩra ici. Hamarĩtwo njĩtagwo David Kimani, na niĩ baba wa Magi njĩtagwo Kimani, na reke njuge no njĩre Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩngerete moritũ maingĩ mũno ngĩthomithia mangĩ. Nĩ ũndũ mangĩ nĩ athomire o ũguo mwĩra kuma Gathurũ-inĩ primary school, arĩkia primary school agĩtwo kũndũ gwĩtagwo Gatito secondary school, netwo Gatito secondary school nĩ agĩkire nginya kĩrathi gĩake kĩa form 4, na rĩrĩa agĩkire kĩrathi gĩake kĩa form 4 niĩ ndieciragia hihi no ngorwo hihi ngĩthomithia university, tondũ ndakĩrigwo mwana waku already ũgwĩtwo Margaret Njeri nĩetwo Kirithi University. Nderire Ngai nĩ thengiũ, ruta wĩra wa kũruga thubu. Nĩndeyũririe Suarĩ mũndũ wa gũthomithia thubu no akorwo agĩthomithia university. Nĩnderirio Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, ndeithia tu hote gũthomithia mwana ũyũ. Nĩngoretwo na moritũ maingĩ mũno ngĩthomithia mwana ũyũ, nĩndamũingĩrire kũu Kirithi University nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, na ngĩmũthomithia ona ndĩna moritũ maingĩ, na Ngai arakĩndeithia nginya ndagĩka ya mũico ya gũthiĩ graduation yake, na ndĩrakĩra Ngai nĩ thengiũ. Wonaga hitho-inĩ ndiecirĩtie nĩ gũkinyia mwana ũcio hau, tondũ ndakoretwo na moritũ ma kũgio nĩ mwĩrĩ, ona njamba cia nduthi nocio cikoretwo ikĩnyitĩra hingo, maitho makwa makĩbrindaga thakame na kũu thĩinĩ nĩ ũndũ wa kũgio nĩ cukari. Nona ngakorwo na maũndũ maingĩ mũno, ona hingo mwana wakwa arĩrire mũno gwĩtwo Mangĩ, ngĩnjũria Mangĩ oi baba no gũthoma, ngĩmwĩra tiga kũmaka, Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ no gwĩka atĩa, no gũthoma tondũ kũrwara mũno ti gũkua. No Ngai nĩ akĩndeithirie, ona ndekĩrwo harambĩ ndagĩkĩirwo nĩ andũ, tondũ nĩ harambĩ ndagĩkĩirwo nĩgetha gathondekwo maitho maya, ndathire na ngĩthondekwo maitho makwa City High Hospital. Rĩu nĩngĩkoretwo ngĩra Ngai nĩ thengiũ, tondũ nĩndamũria Mwathani ndũngĩhe mũrigo ikũremwo nĩ gũkua. Rĩu ndageririe gwĩtungumania na ndagĩthomithia Mangĩ kũu aragĩthomire, na ndĩrakĩra Ngai nĩ thengiũ, na kũrakinya ihinda rĩa graduation yake na ndera Ngai nĩ thengiũ. Rĩu niĩ ndiakĩrĩ na hinya Suarĩ ya kũhota atĩ ngari tere no hote gũkua mwana ũyũ wakwa, nĩguo njamba ici cia nduthi ndarĩire ciande-inĩ ciao na nĩ arata akwa. Rĩrĩa maiguire makamara ndĩ namo makiuga othe nĩmoka kũgemia igongona rĩa mwana wakwa, na nĩkĩo ũrĩiguire gũkĩrwo Ngai arĩ magana iria nduhu. Igongona rĩu rĩa mwana wakwa nĩrĩretĩkĩrire nginya ona Ngai arĩ igũrũ arona nĩ igongona rĩtĩkĩrĩku, tondũ ona niĩ no nderwo congratulation nĩ andũ, nĩ kuona ũrĩa igongona rĩu rĩatwarithirio nĩ andũ aya a Nduthi nĩmageria kũngemeria igongona kũndũ ona korwo ndionire nduthi ici mwana wakwa angĩathire magũrũ, no Ngai akĩhutia andũ aya a Nduthi magĩkĩra mwana wakwa, magĩkĩra igongona rĩu rĩa mwana wakwa makĩrĩkĩra riri. Ndĩramahũrĩra salute tondũ to ũguo tu ndimoete o ũguo njamba ici, nĩ ũndũ turekete kũndũ kwao na ndahũrwo thimũ kuma Gĩthumo nakũ ngerwo congratulation. Rĩu nĩkĩo ndakĩona ndĩraigua ndĩ ta mũciari wa Mangĩ ndĩ mũkenu, na ngera Ngai nĩ thengiũ, na ngera Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ. Mũndũ ũngĩigua piũ no anyonere handũ mwana wakwa angĩnyitĩrĩra, no njuge nĩ thengiũ, no njuge nĩ thengiũ tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩrĩ, nĩgetha to ũguo igana twana tũngĩ twĩ thutha wake nĩgetha onake ahote gwĩtũthomithia. Na niĩ ndirĩ na maingĩ ingĩhota kuga tiga njugire no ngatho, ona inyuĩ ndĩmũcokerie ngatho nĩ gũka gwetha Mangĩ na gũkũ, tondũ nĩma ngumo yake nĩ ĩthiĩte kũraya. Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ aromũririkana na ona arathime wĩra wanyu. Amen. No twende ũtwerethere atĩrĩrĩ, hihi mami wa Mangĩ onake no twende tũkorwo tũkĩmenya ciugo ciake nĩ irĩkũ? Ona mamu wa Mangĩ nĩ ndĩmũrie nĩ tuoka na gũkũ, onake nĩ mũkenu mũno, onake ndareciragia ũguo, ndareciragia ũrĩa tũkoretwo tũkuĩtwo nĩ andũ, nona tondũ ndigũkũhitha nĩma mwana wakwa nĩ arĩria akĩnjũria baba ndĩrona ngari andũ aingĩ magĩkua na ngari nditũ, no ithuĩ tũtihuana. Ngĩmwĩra tiga kũmaka, Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ nĩkĩo wonire njamba icio cia nduthi cierutĩra na ikĩmũkua, na igongona rĩrĩa andũ a nduthi mamũkuire nĩ rĩagemire. Ndamũria tiga kũmaka tu, niĩ ndagũkinya hau ndagũkinyia hau hangĩeterera Ngai wĩna kiugo gĩake kĩa mũico. Ona mamu wa Mangĩ nĩ mũkenu on behalf yake na nĩ mũkenu mũno, ona rĩrĩ no twaria nake na ndamwĩra nĩ tũkire na gũkũ, ona ndaretĩkia, arona tarĩ hihi ndiũĩ nĩ ta atĩa, ndamwĩra ĩtĩkia
itikia mangĩ Ngai nĩaramunyita guoko. Amen. Rĩu twerethere atiriri no wende gukorwo ugiteithĩrĩrio na kanya gaka ngwenda gukorwo tukiheane namba cianyu iria tungikorwo kana iria andu aria megũkorwo makihutio ni ndeto ino na makorwo na ngoro ya kwenda guteithĩrĩria ni namba iriku mangĩhũthĩra? 0725 133 072. Chokera ringi 0725 133 072. Ikuruta ritwa ririku? Ikuruta David Gathige. David Gathige. David Gathige. Okay. Mwiroreri ni turagikorwo hihi tukirikireria no amwira turikiririe no nyende baba wa magi akorwo akiariria muciari wothe uri haria nja uria ureriria gukorwo hihi agika graduation party na ndari na uteithio na ndari na namna oyothe tondu kaingi ithuĩ twiriragiria great parties twiriragiria makari maingi ni ciugo iriku ungienda gukorwo ukira muciari wothe uria mwana wake ari thukuru araenda ku graduate muciari utare school fees ni ciugo iriku uri nacio kuri ni uringira aciari acio ni kumera matigakue ngoro ni guthomithia mwana ona akorwo atari kindu na atari na maundu ma gwika maundu manene ni kuri Ngai we ihinda riri ona ni ndirari na maundu manene ndirahanaga o tacio to tutikiguanaine ithuothe na no ndirakinyiria hau ndakinyirie magi koguo matigakue ngoro mathomithie ciana na ni kuri Ngai wonaga wa ihinda riri ano ciana icio no cirikinyanira otoguo mangi ekite uria akinyete koguo matikae kwa ngoro matikona to matina na maundu manene ni kuri Ngai we ihinda riri na Ngai ndangikuhe murigo ukuremwo ni gukua ona nithia ciragie no nginyie make haha ona matigakue ngoro ni mathomithie ciana ciao na no makona no makona wega thini wa ciana icio ciao. All right. Gwiciria tugukora tugikinya hau mwirori na muthenya wa umuthi tukwaranageria na our new graduate, our trending graduate uria uretwo Magi na uria hi araikorwo agika graduation party yake na njira ya mwanya. We mwirori witu no nyende ukorwo ugitwerethera hihi mawoni maku ni mariku na we ungikorwo ungienda kuhutio ni ndeto ino kana we ukuhutio ni ndeto ino no witikire gukorwo ukimateithĩrĩria kuhetukira namba icio makorwo bakiheana na ni tugukorwo tugicikira hau. Nie njitagwo Nelly Danger kana nie njitagwo Nelly Digital on all my social media platforms na hau thutha twina director okuita Castro Media. Until next time, bye bye.